Mwĩrĩ wa ũrĩa ũrarĩ MCA wa Kahawa Wendani Cyrus Omondi nĩ ũrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ hwaĩ wa ira mathaa-inĩ ma thaa ithatũ kũrĩa ũramũkĩrirwo nĩ bamĩrĩ yake na atongoria a kaũntĩ ya Kiambu matongoretio nĩ Ngavana James Nyoro. Thutha wa mwĩrĩ ũyũ gũkinya, itu rĩa kĩeha na maithori irahumba kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta na thutha ũcio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee kũrĩa kũrarĩ na kĩrĩro na andũ gũtuthũra gĩcanjama. Thutha wa mwĩrĩ ũyũ gũkinyio nyũmba-inĩ ya Lee, arũmĩrĩri a MCA na arata nĩ maratuthũrire gĩcanjama kũrĩa marageririe kũingĩra kuona mwĩrĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũrahoreririo nĩ ngavana wa Kiambu James Nyoro na Seneta Isaac Mwaura. Amwe a atongoria arĩa marekinyĩtie kwamũkĩra mwĩrĩ ũcio nĩ ngavana wa Kiambu James Nyoro na Seneta Isaac Mwaura arĩa maroire kanya kau kũheana ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ na kũũria ũthuthuria wa naihenya kwambĩkwo kuona Omondi arakuire na njĩra ĩna kĩriga. Tafadhalini, let us stop speculation. The government of Kenya is capable and able to do investigations here in Nairobi and even in Mumbai. Serikali ya Kenya inaweza na ina uwezo. Hii hatutakubali kwa sababu tunajua Sairo alikuwa anapigana na ufisadi katika na correlation ya hii kifo ya Sairo iko na hiyo mambo ya ufisadi hapo. Hiyo tutakosa kusema because we don't know who is next. Oho Gavana Nyoro nĩ aratarĩirie ũrĩa thirikari ya India ĩragiririe andũ a bamĩrĩ ya Omondi gwĩkinyia kũrĩa mwĩrĩ wa Omondi ũrekagĩrĩrwo ũthuthuria wa postmortem ũndũ ũrĩa ũtigĩte bamĩrĩ na ciũria nyingĩ ĩndĩ arauga ũthuthuria makĩria nĩ ũgwĩkĩrwo gũkũ Nairobi. Serikali ya India ilisema hawawezi kuruhusu ndugu ya marehemu pamoja na pathologist ambaye tulikuwa tumetuma India, ati hawawezi kuwaruhusu waingie kwa postmortem room. Liana ni vizuri wamalize postmortem, tusafirishe hiyo mwili haraka iwezekanavyo, tuilete hapa Nairobi ili kesho, na tumeongea leo na DCI na ofisi hizo zingine, kesho tutengeneze kuwe na postmortem ingine ambayo itakuwa na pathologist wa serikali na pathologist wa familia na wale wengine ambao familia watakuwa wamechagua. Akenya nĩ morĩtio kũgĩa na ũmĩrĩru na mahe kanya thirikari gwĩka ũthuthuria wao na kinyi na gũcoka kũmamenyithia kĩrĩa kĩrarĩire Cyrus Omondi. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Nduta Wanyuthe. Tunataka haki! Tunataka haki!